nyagiriria aruto mahemberie unduire wa kuhanda miti ino mariethi. Charles Gikuga wa Kariuki ni marikto wa mohoro na rino horo cio makiria. Namba ya miti ya unduire iria yoikaine na kuruta ndawa cia kimerera ithiete na mbere kuhuka kumana na gutemwo hatari kihariro, undu uria utumite kwanjiririo kampeini ya kumenyerera na kugwatithia ingi miingi na ringi ni andu kurigwo uria mangimihanda na uria mangimicokia na mamihuthire na njira matekuminina tumitaga sustainable utilization makahuthira na njira njega eteguthira ni tondu miti yo ni ya kinduire mahuthiro na mabata maingi na ndiri mogwati maingi ndiri mirimu miingi ta miti ya guka. Kampeini ino iria itongoretio ni ruhonge rwa uhandi wa miti Kefri unyitaniri-ini na Kofi irongoreirie guthomithia arutwo a ikiro ciothe umithio wa miti ino niguo manyite itemi ria kumihanda na kumimenyerera. The children, we need them for inspiration. They bring out the best in all of us as the grown-ups who are trying our best to take care of them and also to be sure that they have the brightest future possible. Indigenous trees are known for their highly conservation values in terms of even the soils and the waters. Kefri iri na mbegu cia kuigana na kuheana miungurwa kuri aria merutire kuhanda miti ino kuona ikoragwo na umithio munene ukiringithania na miti iria ihandagwo iri ya kugethwo niguo yaturwo mbao. Na nikio Kefri ni koretwo ona ikiheana mbegu icio kuri mathukuru kuri ikundi ta iria registered makaheo support ya mbegu icio nyene na ya githomo kana empowerment yoria megukuria mbegu icio tondu mbegu cia miti ni ifataraga gukurio na njira ya tafarira njega tondu ndungicinyita ucihurite utegucitafarira wega ona imwe ni ifataraga kuhariririo twitaga pre-treatment nigetha imere. Ngwataniro ici ire hamwe riu ni ciambitie githomo kia mwanya kia kuhotithia arutwo aria mendete uhandi wa miti ya unduire gutambura miti ino na thiomi cia unduire. Uguo niguo twagirirwo kuthoma uhoro ucio kuma kiambiriria koguo university yo ni gututeithia muno mwana agathoma kuma turi anini kinya agakorwo na kundu eguthii thiini wa university akimenyaga uhoro ucio. Handu-ini ha Inoro TV kuma Muguga Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nwega muno Gikuga wa Kariuki. Ahuri biacara aria mendagiria thoko-ini ya Mwihoko mwena wa Ruiru ni marakaira thirikari ya kaunti ya Kiambu imakire thoko mekio kwa ihinda iraya makoretwo magithinika ni kwaga gwa kwenderia. Onjoria aya magite ati mehocagia ithaku-ini cia nduka ciene na mikira-ini ya barabara kuria mendagia na kiagago gia guthamathamio mahinda kwa mahinda. Wangari Maria wa Muigana ni mwandiki wa mohoro na yatumithicio makiria. Thoko-ini ya Mwihoko Ruiru kaunti-ini ya Kiambu nikuo turakora James Kariuki ari kibanda-ini giake kiria endagiria. Kariuki aratwira mieri 3 mihituku haha tiho endagiria na mwaka muhituku ningi endagiria handu hangi kuona we na onjoria angi thoko-ini no maturite wira wa guthamathama magietha gwa kwarira indo ciao tondu matire thoko. Ni tondu haria mathie kwinyitirira ni handu hene mwene abatara ni kuhabatara acoka ithuĩ tukeherio tondu guku tuikaraga barabara-ini na tuikaragwo tukingatagwo ringi ni tukaga tugakora ringi ni citheruranirio na maundu mothe tugakora ni matharuranirio na ni tugeretie muno gukorwo tukiurania na atongoria maroka kana matwethere thoko magatwira no twethero tugatwarwo nginya hangi twatwetwo na hatu tugatukeherio tukionde thibitari. Maroria utongoria wa kaunti ino urute kiaya gia kumakira thoko makiuga kuria mendagiria hau kabere marutururirwo mahe mweke waki wa barabara na riu matigitwo makihocia ithaku-ini cia nduka ciene na mikira-ini ya barabara. Na tukoragwo hana ta haro tungirwo riu ene ikiria nduka broti ta icio moga matwetwo mahingiriria customer ciao gukagwo ikoria kuingira guthi kugura indo magatwira turaikara mbere yao twehere no tugikaraga twihinyiririe ona rimwe nginya cibwagoka tugakona na mathina maingi muno. Wagi wa thoko njega onjoria ya maugite ni umatwaraga hathara kuona ibanda iria mendagiria indo ciao cikaraga igithukaga ni gucinwo ni riua na ingi cigabutha kuona matire na thito njega ya kuiga indo. Uguo korwo thirikari yaturora ituhe thoko na ituhe stage cia ngari no tuigue tukenete thiini wa Mwihoko. Korwo no tuone handu uguo tuheo thoko uguo twendagiria hau mundu kirenda kwakenderia hau no tuigue tukenete muno na no tucokie ngatho muno. Koguo ni turehoya thirikari
ya itwararamirie vara na oko ni terminal ya matatu matwethere kuria ngiota gwakwo na thoko niguo andu mone kundu akwenda indo ciao. Itura ria Mwihoko ni mamwe ma matura maria marakura na gikiro kaunti-ini ya Kiambu. Gitumi kingi kiria onjoria aya marahanda gia kwenda gwakirwo thoko. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Muno Wangari Maria wa Muigana uria wari governor wa Nairobi Mike Sonko ni ahatite cira igoti-ini ria ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri ma Africa irathiro akenda itua ria kumugiria gukahũranĩra gĩturwa kia ũteti riteanĩrio. Sonko igoti ritugiru niratuire ati mundu uhaguritwo kuma ofici-ini ya muingi ni undu wa mitugo itari nawa itaratwara na ofici iria ahokeirwo ndagirire gukorwo akihuranira gukuhiriria uramati wa indo cia muingi. Rusu inkorenda itua riri riteanĩrio akinyitirira ati kihoto giake ni cikoretwo ikiagararwo kuma riria mutaratara wa kumuhagura wahandirwo. We have been constrained to seek justice outside the borders of Kenya over issues that could have otherwise been handled by the judiciary arm of this republic. The punishment provided for an impeachment is more permanent than it is in any other offenses. That once somebody is impeached, he cannot hold a public office. You know very well that is a punishment in eternity. Murder, capital sentences under Muruatetu have been reviewed. The purpose of a punishment is to rehabilitate. The Supreme Court was supposed to look at this matter and go deeper to the merits that the process of impeachment at the Nairobi County Assembly was flawed. World over, there are principles that guides operations and conduct of judicial officers, judges, magistrates, and other officers included. These are Bangalore principles on the conduct of judicial officers. It is our instructions that the conduct of the judicial officers who handled this matter, one, they did not uphold equality of all parties that appears before it. Two, they did not uphold integrity of the system, integrity of the parties, integrity of every aspect of our client's case. Atongoria aria marendia mito ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance gitaro-ini gia gatagati mathite na mbere na kurikia ngumo ya mutongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga na mutirania wake Martha Karua kuri nduriri iria ciumite kuraya gukinyaniria iroto cia miaramano kaunti-ini ya Kiambu. Atongoria mehitite gukinyira na kuiguithia gicunji kinene kia aikari a Kiambu aria maciarirwo kuo ona aguka inyagia miri ya Raila Odinga irume thiko iria itigarite mbere ya githurano kinene. Judicial karithi wa munene mwandiki wa mohoro na natumenyithio makiria. Gikundi giki kia atongoria aria matuikanitie wodi-ini ciothe kaunti-ini ya Kiambu gikuite ndumiriri ya bata wa muingi ukaneyumiria na kunyita mbaru kioneki kia mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga na mutithania wake Martha Karua ihenyini ria kuhiuria gikabu gia kumakinyia thingiri-ini wa iregi. Mimi najua hamwezi hata pata basari. Hiyo nimejua. Kwa sababu mtu akipewa basari anaenda kuangalia wale watu wanajua. Hata hawa wetu hawa Wakikuyu wakikuambia si wale watoto wa maskini wanapewa basari. Wale wanapewa basari ni wale wa matajiri. Sasa sisi wa Masai tunasikia neno yenye watu wanasema hatupangwingi, hata sisi hatupangwi. Kwa hiyo sisi wa Masai tumeamua moja, tuko nyuma ya baba na mama na rafiki yangu Nyoro. Mimi nimezaliwa pale Majengo, Magoko. Hapa mimi sikujua mambo ya Jerry ama Motoa ama Atieno na Naliaka. Kwa hivyo mkinipatia kiti, mtaona ya kwamba ofisi
imefunguliwa kila mtu. Makihungura matura magicigo kia ubunge kia Ruiru, atongoria ya matunganite na atongoria a nduriri cia Abaluhia, Ukabi, Githii na Ikamba aria megereire uikaro na kuonjorithia Kiambu mucemanio uria meranire kurumirira murugamo wa Odinga. Ile shida kubwa tuko nayo tena ni mambo ya kazi. Tunaambiwa 70% ni wenyeji, 30% ni wale makabila zingine, hata 1% hatujaona. Tumebaguliwa, vijana wetu hawana kazi. Hata wakati wa nomination hakuna mwenye anaweza tambulika. 2017 nilisimama, sikupata kitu, sio? Pia mimi ni mkaaji wa Ruiru Biashara Ward. Pale kwa soko ninasimamia hawa watu, mimi ni treasurer, na hapo tungeomba Mheshimiwa James Nyoro aweze kutuongezea stalls, kwa sababu hizo stalls ndio tuko na haja nazo. Atongoria a nduriri ici marori ugitiri na thayu makiria hindi ya ithurano twerekeire, makiuga no ukorwo uri undu wa kiha kuona makioro ni utongoria maigithitie mwena uyu kungituika ateti ni magucogera ngui. Nataka kuwahimiza wale watu wako na watoto vijana kiasi hii, muende muongee na hao. Wajakoya ni Wajakoya na running mate wake. For you to be a president, you have to have the MCA, wabunge, na wewe uwe rais. What is the work of the parliament? Legislation. Wajakoya hana mtu yote ya kuimplement zile policy zake ya kupanda bangi kwa Nairobi Expressway. Na waahidi tutafanya kazi pamoja, tutawashikilia. Hakuna tena mtu kuitwa diaspora. Diaspora ni wale wako ng'ambo. Sisi tukiwa hapa ni wa Kenya, na kama unaishi Kiambu, wewe ni mwana Kiambu. Nyoro uri urumirirwo ni mutirithania wake Juni Waweru eranire ati thirikari yao ni igathukira andu othe mieke hatari muthutukanio magikamathura na guturira mieke ya mawira nduriri iria kaingi iriganagira keki ya kaunti Kigayo. Serikali yangu kwa wale wanaitwa CECs au mawaziri, kwa sababu ni 10 peke yao, 10, nitahakikisha iko mtu mmoja au wawili wa kutoka minority iwe anaangalia mambo yenu, tuweze kuangaziwa sisi kama Waislamu, na waache kukandamizwa kwa sababu wanaambiwa wasiuze miraa hapo. Miraa si inatoka Meru, si hiyo pia ni biashara? Sasa mbona tukatazwe? Ripotera Inoro TV, jitago Julius Kareithi wa Munene. Ni wega muno uria wari minister wa mai Cecily Kariuki ni acokete na mucie kuhurira ndefe muhuraniri wa giturwa kia president na tigiti wa ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga na mutithia wake Martha Karua kaunti-ini ya Nyandarua. Cecily oritie aikari a Nyandarua ugathura atongoria mari na cioneki na wendi wa gutungatira muingi. Akiaria hindi ya kambeni ciake matura-ini matiganite ma Kipipiri na Olkarao, uria wari minister wa mai Cecily Kariuki augite atongoria ciere ni andu mekurikanite utongoria-ini na gutetera ihoto cia muingi. Given that we do not have a presidential candidate from the Mount Kenya region, I am not shy to recognize and take note that with Honorable Martha Karua as the running mate to Honorable Raila Odinga, the interest of the community where I belong will be taken care of. Gukiri uguo athigatite muingi wa Nyandarua gugatua matua makinyanire githurano-ini kiu kiria gitigitie ciumia ithatu tu gitabanio. The people who have not decided yet who they will be voting for to make up their mind by looking at facts, looking at the persons or the personalities, looking at their track records, looking at what they have done in the past, especially for those who have already been in leadership. Akirunga cia ndereti ya atiriria ahuraniria gitura kia president iria cieregereirwo ica ikuhi, Cecily augite gaka ni kanya kiga ka Kenya gukurana atongoria aria mari na cioneki njega, undu uria ukuhe a Kenya mweke mwega wa kumenya nuu magathura githurano-ini kiu. But to also make good judgment in ensuring that they are going to vote in people who will take care of
their interest in matters development, in matters agriculture, in matters in infrastructure, in matters youth development, in matters water availability across, but also in matters youth empowerment and women empowerment. Niagathiririe ndereti icio akiuga ni irahe ateti acio mweke wa gutariria cioneki ciao thini wa manifesto iria mathondekete mwerekereini wa githurano kiu kia mweri wa kanana. The presidential debate and the gubernatorial debate and the debate for the running mates indeed are one of those avenues where the people that are running, whether the presidential or the running mate or the governors, are given an opportunity to expound and express themselves in terms of the manifesto and the development agenda and what people should expect, and therefore convincing them to vote for them. I find them extremely very, very useful. Ripoti Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, Jetagwo Peter Mwangi. Nega muno Peter Mwangi ni undu wa ripoti akuborithi kaunti ya Naikuru ni mahithukitie nguo cia maabitha a mbiraru iria cirahithitwo nyumba-ini imwe mwena wa Pangani. Kuringana na komanda wa borithi kaunti-ini ino Peter Mwanzo, uthuthuria ni wambiririe wa kumenya uria mibuto micibi mihuko gatagati ka indo ingi cia mbiraru cigikorwo cikinyite nyumba-ini ya mundu utari utungata-ini. Muingi niguo urakunyanire mwene nyumba iria indo ici cirahithũkirio thutha wa gwikuira migendere yake. Tulipata ujumbe kwamba kuna nguo ambazo zinafanana kama ni za either za jeshi ama ni za security agency. So hili ni jambo tunataka kuchunguza ili tujue zilifika hapa namna gani na ni nani aliyezileta. Kwa hivyo tunajaribu tulipopata huo ujumbe, of course chief kupitia chief wa area OCS alijulishwa na wakubwa wote wakajulishwa. Ndio sababu tukakimbia hapa. Na tumeweza kurecover kama vile mnazoviona. Na tutajiweka katika uchunguzi tujue hizi ndizo zinatumiwa katika kufanya uhalifu. Kwa maana kulingana na ujumbe ule ambao tayari tumepata ni kwamba ni kijana mmoja ambaye anajulikana, ambaye ni mkaaji wa eneo hili la Pangani aliyezilete. Na huyo kijana kwa sasa ni kama hayuko hapa karibu, amejificha kwa sababu yote hatujui. Na kwetu tunashuku kwamba pengine zinaweza pia kutumika kwa uhalifu kwa njia moja ama nyingine. Kwa sababu mara nyingi unasikia kwamba kuna vitu vimefanyika, visa vimefanyika na watu walikuwa na either uniform ya polisi ama uniform ya jeshi, uniform yoyote. Na hilo ni jambo ambalo kuendelea mbele tutalikubali, tutaendelea kukaza mkazo. Kofia ni moja, ni mbili, kofia ni mbili, kuna jango shirts mbili, kuna jango trouser, kuna jango bags, kuna webbling, that is straps, zile ambazo zinatumikaga sana kwa askari wakiwa either vitani. Tunazipata hapa pia, kuna pouch na pia kuna kitu tunaita ground sheet. Ni nyingi kulingana na hizi inventory. Lakini hizi vitu hazitumiki tu kwa raha. Ikundi cia kanitha itiganite mwena wa imenti ya muhuro ni cinyitanire na ahuri biashara kaunti-ini ya Meru ni stafanite na gatafania mahoya ma kurimira thayo. Mahoya maya ma muingi ni kana muingi ni uritio kwaga gwitikira kugeukania ni miaho ya uteti makiria riria ateti mararuta miario itari ya kuguna muingi. Uhoro turaheo ni mwandiki wa muhoro gwitwo wa Mbui wa Macharia. Ni igongona ria mahoya riria ritafanĩirio taũni-inĩ ya Nguvu kaunti-inĩ ya Meru itanya arĩ kũhunjia bata wa thayũ. O mwaria hinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia thayũ mbere na thutha wa ithurano na makĩria mũno kũrĩ andũ ethĩ arĩa nĩo kaingĩ marahũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngahĩha hĩndĩ ya kambeini. Na hata baada ya tarehe 9 tunatangaza amani, kwa anga ya Kenya, kwa anga ya Meru, kwa anga ya Ngobo, kwa jina la Yesu.
Tusikuwe na siasa ambazo tutapea watoto pombe, tusitoe pesa kufanya watu wapigane. Kwa hivyo sisi kama wanasiasa tumekubali na tumeambia Mungu atusaidie. Tukue vile tumeombewa, tumeangiri na tukainua mikono yetu, tukasema ya kwamba tutakuwa wanasiasa ambao ni wa kuaminika, hatutakuwa na vurugu, hatutakuwa na vita. Igongona iniriri ateti moritio maunire tunwa twa waithige na njira ya gwithemana na mĩario ya rumena ona mĩario ĩrĩa ĩngĩcũgĩra ngũĩ rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura matũra-inĩ. Sote tuna jukumu ya kuweka amani. Na ndivyo kama vile umeona tumeombea wanasiasa wale wanaomba viti. Umeona hatuja wamwagia mafuta kwa sababu tunaamini ya kwamba wote ni demokrasia, wao watafute kura, lakini mmoja wao ndiye atachukua hiyo kile kiti. Na kwa hivyo tungeomba ya kwamba kama unapokuja kuomba kura, weka amani. Amwe aria mekinyitie mahoya-ini maya ni ahuri a biacara aria maugite ni mahutagio na njira nene riria biacara ciao ciathukangio kumana na ngahiha, undu uria utumite meranire gukorwo muhari-ini wa mbere hari kuhunjia thayo. Inakosekana katika mji wowote ule, wale wanaathirika wakiwa wa kwanza ni wanabiashara, kwa sababu maduka yao ndio inaporwa, mahoteli yao ndio inaporwa, na pia wale wako na magari ndio inapigwa mawe. Kwa sababu wakati tunaomba, tukiomba tuwe na amani, yule anapata faida ya kwanza ni mwanabiashara. Kwa hivyo makanisa tuendelee kuomba wakati huu, na hata kura sikiisha after 9th ya August tuendelee kuomba saindi, kwa sababu tunahitaji amani leo, siku ya uchaguzi na hata baadaye. Mahoya maya matafanitio thiku 21 mbere ya githurano kinene, kanitha ciothe ikihinyiririo guthio na mbere na kuhoera bururi niguo gutikanonekane ngũĩ thutha wa ithurano. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Wow. Cost no irife kuringana na kuria urauta irio ciaku muno ta ithuĩ silage ni kwĩhandĩra twĩhandaga tutigũraga rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgũraga no concentrate na kuprita ndagĩka 10 nĩ thiru nĩkĩ atakinyĩte rĩu nĩ atĩa ngwĩka atĩa? Kotoi kuria ma investor mothe moreire nikeno marua duo college kuria ndag mamaruguritie mugunda mweru he nie ndiragetigwo utikore ona tutinani na ndagika 10 na tirini uria mutune goko nikuo ngomura gwetagwo Makutano Prime Garden na goko menye broti ni 50 by 100 na tigo guo bei ni macucangite to thaci ni 295 na no urihe 50 icio ingi urihe kahora kahora he na niki iki muthe onyitete ndutige tarehe ndemuonie haya goko totire itheru ici ne taito tanyita ene taito ciana cia ukamuria ndagima makigaga migunda mwariku kumbe itigetie o turajiba reke ndie tha ici acha mahurire thimu ndagima ne kuga na gwika eni Andu a Kiambu nĩ niĩ George Jonathan Mara na njũkĩte na kwĩnyihia kũnene mũno ũthure ta seneta waku. Ndĩna muoroto wa kwarĩrĩria na kũgitĩra ũtonga wanyu na gũtigĩrĩra atĩ ũtonga ũcio nĩ wakinyĩra Wanjikũ mashinani. Ndĩroka tũtumũre ndereti na mawatho ma ũkũria wa kaunti itũ ya Kiambu. Tũrũmbũyani na mbeũ njĩthĩ, gĩthomo, ũgitĩri, wonjoria, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, thurani mweri 9 mweri wa 8 amu twarora wega na twethukia maitho ma Kiambu nĩ Mara. Muruna wa mani ũrĩkũ? Muruna wa mani ũrĩa werutagira gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo, ekaga makĩria ya ũrĩa angĩhota,
na akoragwo hamwe nawe ugacĩro-inĩ waku aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru tondũ mũruna wa ma nĩ mũruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet and red for the bathroom. Harpic bathroom and toilet cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthii na mbere. Muriega aikari a Kiambu, haritwa ni Wainaina wa Njangu, ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate. Ruri rwakwa ni helmet. Pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu, twikire utongoria na uruti wa wira. Hapa kazi tu gathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndiyo password. Inawezekana. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marathingata thirikari ĩnyagie ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ na mahiũ matũũra-inĩ matiganĩte marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ĩyo. Matongoretio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee David Nkedienye na mũruna ũrĩa ũretha gĩturwa gĩa Senator Moses Ole Sakunda. Atongoria aya marenda thirikari ĩkinyanĩrie mũbango wa kũgũrĩra arĩithi mahiũ mao nĩguo mehererio mũrigo wa gwetha gwa kũrĩithĩria. Marikito mohoro Maria Wangari Maria wa Muigana arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Marĩ mũcemanio-inĩ wa ũteti gĩcigo-inĩ kĩa Ndarare Kutu Kajiado ya gatagatĩ, atongoria aya nĩ makaire thirikari ĩke mĩtũkĩ gũkinyĩria mũingĩ wa Kajiado ũteithio wa irio, makiuga marĩ na guoya wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ kwĩhĩrĩra makĩria. Huwezi kusubiri mtu mpaka wakati amelala chini ndio unaleta chakula. Leta chakula hata kama italetwa mara moja mara mbili kwa mwezi namna hiyo, tunaenda bado tuna miezi karibu 4. Tusisubiri mpaka kule mwisho saa ile watu wamedhoofika. Hata ile feeding program ya watoto tunaomba serikali, tafadhali sana tuangalie watoto wetu. Mamwe ma marĩa atongoria aya mendekithĩtie nĩ thirikari kũhetũkĩra kambuni ya wendia wa nyama ĩkinyanĩrie mũbango wa kũgũra mahiũ nĩguo kũhonokia arĩithia aya hathara-inĩ ya kũrwo nĩ mahiũ mao kumana na ng'aragu. Ule mradi wa offtake wa mifugo uharakishwe kwa sababu watu wameumia. KMC isaidie watu. KMC isaidie watu. Tusingoje mpaka dakika za mwisho
Ndio maana unaona watu wetu hata ng'ombe kule Kajiado West, ng'ombe za huku kote zilikuja, hata nyasi imeisha huko, wengine wameenda mpaka Tanzania. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩhingie kĩranĩro gĩa kũrĩha hathara famĩlĩ iria andũ ao makwĩrĩire mũrũrũngano-inĩ wa mweri mũhĩtũku ũrĩa watabanĩtio nĩ aikari a Kajiado magĩũkĩrĩra rũhonge rwa ũthaitĩri wa nyamũ cia gĩthaka nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagithio thayũ nĩ tharĩkĩro cia nyamũ cia gĩthaka mahinda kwa mahinda. Mpaka leo hamjafikia hizo familia, tafadhali chukueni hatua muweze kuwahesabu. Atongoria aya nĩ morĩtie aruna ao ateti o ũndũ ũmwe na mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũrũmia thayũ mbere hĩndĩ ona thutha wa ithurano. Na vijana wasitumiwe vibaya, hata mtu yeyote asimtusi mtu mwingine. Uza sera yako, Chakuda auze sera yake, na wananchi hawa ndio wanatujua hata zaidi. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Tharĩkĩra iria ikoretwo ikiumĩra mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ya Lamu irerĩkana ikoretwo igĩcogerwo nĩ wagi wa title ũhoro ũrĩa ubũkĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a ũgitĩri na ũteti mwena ũcio. Kũrotika tharĩkĩra ici ikoretwo irongoreirie gwĩkĩra aikari a Lamu guoya mathame kuma mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩa maugĩte matigĩirwo nĩ maithe mao mĩaka mĩingĩ mĩthiru ĩndĩ matirĩ magĩa na wĩyathi wa kũmĩhũthĩra. Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Wĩyathi wa kũhũthĩra mĩgũnda kũrĩ aikari a Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu wamaumire makĩria ma mĩaka 40 mĩthiru kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kũrũĩra wĩyathi wa kũmĩhũthĩra na nginyagia ũmũthĩ ũyũ tĩri ũrĩa maikarĩire no marehagĩra gĩtango kĩa haranio cia mahinda kwa mahinda iria rĩu irĩkanĩte gwakĩrĩrio nĩ tharĩkĩra cia itoi. Ziko land related security incidences kama kwa mfano zile ambazo zilitendeka mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, hii sehemu yetu ya Mkunumbi, sehemu za Widho na Juhudi. Tharĩkĩra ĩrĩa ĩrĩga gũtua nda mwena ũyũ nĩ ya mwaka wa 2014 ũrĩa andũ matanyihĩire 100 moragirwo na cikaro ciao ikimundio mwaki, marĩtwa mao magĩcabithio arĩ ta njĩra ya kĩririkano kĩharo-inĩ kĩa Uhuru, na maabitha a ũgitĩri hamwe na atongoria a matũra mathuthuria wega marona ta tharĩkĩra ici ihanĩkaga na muoroto wa kwamũrithia ene mĩgũnda ĩno na njĩra ya kũmenderia guoya. Tumekuwa na hofu kubwa kwa sababu kama mwaka wa 2014 wakati tulivamiwa hapa Mpeketoni, maduka yalivunjwa, watu wakauawa. Hofu ambayo kubwa ilikuwako ni watu wahame waende bara kwa sababu ya vile tumepigwa. Ukija unakuta huna plot kwa sababu utadai na nini na huna hatimiliki. Hiyo ndio hofu kubwa tulikuwa nayo wakati huo. Hofu inawezekana kawepo, maana kuna watu pia waliacha na wakatoroka. Hata wakati ule kuna watu waliokwenda, na kwa sababu hakuwa na hatimiliki sasa hangekuwa na hamu sana ya kurudi, maana ile ardhi haikuwa yake. Ona kũrĩ ũguo thirikari nene ũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Lamu nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũheana taitũ kũrĩ aikari, gĩko kĩrĩa aikari makenereire makiuga nĩ gĩkũhũra njeki wonjoria na waki wa macukuru mwena ũyũ. Tutakujenga university ndani ya Lamu County inshallah. Tutakuwa na university towns ambayo itainua uchumi wetu. Hao vijana watakuja from all over Kenya kusoma hapa, na wetu pia wakisoma watakomboa nyumba, wataingia maduka kununua vitu, biashara zitainuka, si ndio? Na tatizo la usalama likitokea, likichunguzwa, ikitajwa, jambo la hatimiliki inatokea, inakuwa inatajwa. Leo hii safari ya kusuruhisha hiyo jambo la usalama inaanza kufikia matunda yake, na ni safari ambayo chairman wa town amesema mumetembea kwa miaka 34 kuanzia 1978. Gĩcigo gĩkĩ gĩkuĩte mũtukanio wa ndũrĩrĩ na kĩhonia gĩa gĩtango gĩkĩ no kĩgune aikari na njĩra nene kĩgĩtuithanio mbere ya gĩthurano. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Nega mũno Julius Karithi wa Mũnene. Rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ rũhingũrĩte session ya gũtangĩkĩra mũingĩ kumana na bara cia mĩhaka-inĩ. Ofici ĩno nĩ ĩhingũrĩtwo kũrĩa kũrĩ na ũrugarĩ wa ũteti, kuona nĩrĩo ũhagũku wa ũgitĩri na njũkanĩrĩro cia ndũrĩrĩ ciĩhagĩrĩria.
Murugamiriri wa ruhonge rutari rwa githirikari rwa kuremera thayo kaunti-ini ya Isiolo Abdan Mahmud augite mubango wa kuhingura ceceni ino ya ugitiri ukite ihinda riria riagiriire gutigirira thayo ni wagacirithio matura-ini ma Isiolo ihinda-ini riri ria kampeini. Ni senta ambayo tunaona itaweza kuhusika pakubwa wakati wa uchaguzi na hata wakati huu sasa ambao uchaguzi haujafika, labda uchaguzi wenyewe siku ya uchaguzi haujafika, na vile vile hiyo siku ya uchaguzi na pia baada ya uchaguzi. Commissioner wa Isiolo Jeffrey Omoding abiririe muthafara wa kampeini ya thayo kuma kiharo-ini kinene kia Isiolo nginya ceceni itiganite cia borithi itanjira kuruguria motungata maria ceceni ino iriheaga muingi. Tusikubali mtu ambaye atachochea watu ama watu wajue haki zao. Wakati ya kupiga kura, wewe unaenda asubuhi unapiga kura unarudi nyumbani. Then unaongojea tu vile uchaguzi utaendelea. Omoding ni athigatite ikaria ya kuhuthira mutaratara wa gukunyagira borithi riria mena ndumiriri cigiteithiriria kuhukia mibango ya kuhagura thayo. Ukiona ile dalili, respond haraka. Kwa sababu usipo respond, then hiyo sasa haitakuwa na maana. Kama unasikia kuna watu wanapanga kufanya kitu na wewe umenyamaza, then baadaye utarespond after. Sasa wewe hujafanya kitu ya muhimu. Mwandiki wa kanjo ya ruhonge rwa ugitiri ngwataniro-ini ya urumwe wa kimabũrũri ni ataririe bata wa atumia kunyita itemi hari gukinyaniria motungata ma ceceni ino undu umwe na mihango ingi ingirehe thayo. Lakini pia ni jukumu letu kuwasaidia, kuwapa nguvu. Tukisema leo tunaenda kuongelesha jamii fulani, tutahakikisha tumeenda tukaongelesha hiyo jamii na tumewasaidia. So mikutano itakuwa mingi hasa kulingana na hizo pillars tuko nazo na pia kulingana na indigenous community mahali kila mtu anatoka. Honge iria ingi cinyitete itemi ria kwambĩrĩria tabarĩra ĩno ni ruhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri, Red Cross na rwa ugitiri wa wathani wa matura. Nataka kushukuru sana the JOC secretary, wale wote Uyano, Reinvent, NRT, wale wote ambao wamehusika kwa watu wa mbele kuhakikisha NCIC kuhakikisha operationalization ya hii JOC center. Girifotera Inoro TV, Jitagwo Mugai wa Mwaura. Wega muno mundu gwitwo Mugai wa Mwaura ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maito na njira ndaya ma Inoro meraho ya umuthi. Mohoro mangi na njira nguhi nonda cia hada thaa 10 ni mutwita matemo. Ucoke wa mukire mohoro mangi wona cia hada thaa 1 ya hwaini ndumwe na Inoro thaa 3 cia hwaini. Ninde daumeria ngugutia moko-ini ma mundu gwitwo refari mwenyewe na tafarira yako Buraberi mena mundu gwitwo Jacob Isia ndumwe na mundu gwitwo Mushiri nahodha Philip Mushiri. Tuona naye muthenya wa rucio hindi ya tafarira ya Inoro rucine. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Iwe no higorie. Higorie? Eni. Wow. Dia tajira. Ni wathukiria meka kana mundu athukiria mudi. No ucio. Hindi ciothe athukagiria mudi. Ndamuona no nginya ndakare tigwa kumuhinya. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money.
How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Rũciũ rũgacĩru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ. Naguo ũthundũri ũgatwararamĩria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Wĩra wa gũthondeka engines. Tũthondekaga organic fertilizer. Ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa. Ũũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata. Nĩ thundũrĩte ngari. Wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain ngacinyitithania na aquarium. Nĩtũcimaga mĩgeka, ikabu, ũcio nĩ mũrĩngĩti. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria tabarĩra-inĩ ya wonjoria na ũthundũri ĩrĩa rĩu ĩrĩũkaga o mwambĩrĩrio thaa 4 cia ũtukũ. Ewe nĩ ngiri 5 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩra na itinaigana. Rĩu karĩ ũru mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendice we. Oira gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ tũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inoro TV. Wow. Cost no irife kuringana na kuria uraruta irio ciaku muno ta ithuĩ silage ni kwihandira twihandaga tutiguraga riu kindu kiria tuguraga no concentrate na kuprita ndagika 10 nĩ thiru niki atakinyite riu ni atia ngwika atia Ceceni ya Inoro TV. Oh yes, mwega mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri mwihoko wakwa ati ukumoririgana nduri na kauru na niria kinyihinda ringi riega nigetha tukorwo tukinyitana tuthi 1 2 moja o nginya kuria iharo-ini citu tuone ciana cia atumia irakoretwo ikigangara undu mwe na gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya njitagore fari nyewe njera makimani JK tugukorwo na ihinda riega muno makiria na gukorwo tukirora maria makoretwo makihandika iharo-ini itiganite na undu mwe gukorwo tugikurehera mamwe maria marathakirwo ro hau hanyu nitugukorwo tukinyitanira hamwe nawe na njira SMS kwitukira namba 2488 no korwo gitwandikira na nigetha ugitwire hihi na kwanyu ni timu iriku iragithakaga na ni maundu mariku maragithiaga na mbere mwena ucio na twina njamba cia gukorwo igithethaura maundu mothe maria marathiaga na mbere na kuhanika na maria tutonete na maria hitu gukorwo tukirigira gukorwo tukiona ica ikuhi ndina mundu etagwo
wetagwo Jacob Isi. Na it's good to be back again. Kahinda taka turona hihi ule twajiririe thiini wa World Championships. Yes. Na tuka muthenya mwega. Na tureciria ati ona kwa tutigire na dhahabu so far. Hihi umuthi by the time we go to sleep. Totokoro hado hega. Wow. Yes. Macio tukatwararirie muno makiri horo wigie macindano macio no mucindi nake ndirona haha. Nikoga muno referee. Ndoi ni njigua ka muthenya ati kwena holiday tukaheo ka ofu kaguthuko kuria gwitu Rware. Nikuo ndirakire weekend ngionera shabiki na bemwe wa Kombora Beri Samuel Gathimba. Na gutuika ni akimisire kuona Kamedo akirikia namba 4 thiini wa walk kuria Oregon. Okay. Na ndakire na kauru ngio kadakire na kauru. Ni gucoka ni gutwira uria gwathire na mbere. Na mibango yake hana ati na nikikira gitumire turaigagirira muno kindu hau uguo akorwo gatagati-ini kandu aria mekorwo makihotana no turehokaga kwanja ka bronze tondu timu ile ya Japan ri ikoretwe muikarire gwa kahinda no uraririkana mwaka uyu bado ni he hindi atengeranitie nao na akiona ka bronze turehokaga no hatikire thina no kone atwirwo ni kahaso nyagatwira sawa ene mucio no mumana maria tugukorwo tukihariria na tugikorwo tugikunengereria megie mathako kuma kundu gutiganite no bede neneri tuguthie imwe kwa imwe nginya kuria mucini wa Oregon kuria bururi-ini wa America kuria muthaki na mutengeri witagwo Stanley Waithaka Mburu no akuma kundu gwitagwo Raiciri kuria mwena wa Rishafondo niwe urarikirie gukorwo akikenia a Kenya thutha gukorwo akirikia ari wa keri thiini ihenya rĩa mita 10,000 ona thutha gukorwo agitengera ihenya riri ari na nguraro ya iru na gukorwo akihotwo ni Joshua Cheptegei wa kuma kuria bururi wa Uganda. Muthaki uyu wetagwo Waithaka ni mwatengeria na makoretwo magika wega muno makiria nene thakiri maronekana mena njata igukorwo ikiriruka kahinda gatari kore ici ciothe reke tuhinyirio ni John Kata wa Johi. As Joshua Cheptegei begins to Waithaka arategirwo maita meri na aragwa ringi rimwe no thengia wa iremithia ici mwanake wa miaka 22 kuma Rishafondo mwena wa Nyahururu arashangararire kihumania na njorwe cia ihenya riri thiini wa thita Cheptegei wa Uganda na Solomon Badega wa Ethiopia. Is the champion once again here in Eugene. Cometh the hour, cometh the Ugandan. That is the best performance we've ever seen from Joshua Cheptegei. Cheptegei arayukirie utongoria wa ihenya ritigitie mita 500 na Mburu ndaronekana gata angirahote kuhumania nake no mita cia mwisho 200 Mburu arerutiniria na kurikia thutha wa Cheptegei akiriki ihenya dakika 27 na sekondi 27. That's how long they've been out there now. Gia is still there for Tanzania. Kamwaro recognizing the danger here and Kenya dinahota kwihotanira ngerenwa ihenya ria marathon na Tamirat Tora wa Ethiopia arahotana ihenya riri gukumuru na Gremio akirikia ari wa keri na Geoffrey Kamwororo ararikia ari wa gatano. Silver medalist 2017 5 years ago, gold medalist today on the streets of Eugene. He is world champion Tamirat Tola. Silver medal. He was silver medalist 3 years ago on the streets of Doha. The conditions could not have been more different. It was hot, humid, desperately testing. Late in the night in Doha. Here on a morning in Eugene, he takes the silver and a massive hug there from the world champion, his teammate. Experience. Stanley ne gwiciria ni kuria athameire kuria Tokyo kuramuteithia kahota maundu ta maya, but when you look andu acio eri Barenga na Waithaka tugukorwo na Tergat na Haile Selassie ni uronekana handu ara na baadhi akoretwo na coach na akoretwo na mutarani uri mukoretwo akimutara muno etagwo Jenga wa kuno akuria Nyahururu na akoragwo kuria muno kundu gwitagwo Japan na no watwarire Wanjiru mwena ucio so ni hanini kenereria kia korwo ati twata gukorwo na mutengeri ungi kuma mwena ucio na turi hau ri ihenya ria mita 100 ya atumia na rero ni na Jamaica mahuria namba 1 namba 2 na namba 3 Sherian Fraser kama kawaida no wanathi na mbere na gutongoria thiini wa ihenya riri Erin Thompson na kagoka aria amumite thutha isi ihenya makwe matukire ni Jamaica njitikiria thome ndumiriria president wa AK igi Waithaka tondu we are really proud of Waithaka Mburu etagwo Jackson Tway oiga atiriri Waithaka Mburu deserves our hearts of recognition for the fighting spirit despite the injury. He showed a strong determination to win. His future is bright. Wow. Ucio ni president wa AK niguo atumana kuma kura mwena wa Oregon oiga ati hena gitumi kinene ya gukenera Waithaka na andu maririkane ati thiini wa midday ya goal turetha ya 10,000 meters referee ya muisho
yahotirwo ni Charles Kamathi koguo ni kuga atiriri something is happening from central region na ni kudos to him gicoka huwa wagweta uhoro wigi Jamaica ri that was phenomenal uguo matengeria airetu acio a Jamaica ni moranirie ati they are the best thini wa ihenya riri na muno uhoro ucio wigi Sherry Ann Fraser Prize ati ukahota thini wa 5 championships ngorani midra thahabu thini wa ihenya riu that is out of this world na gwiciria hihi oranite tondu arokire gupik urake wega towards the end of the season ukirikana hindi ya Kipkeino Classic uri ekire thini wa guko Nairobi no kire nake orania wega na hihi no tuge ati there is a lesson to learn about sprints at Jamaica no go tuga twenda weka maundu megie benchmarking no turia ati hihi what special do they do ukona the team teo ni akoro era mundu ra maintain over 10 years of running in one race tondu ngirora genye Fraser muthire wake tumuhuthu muciri mahenya makuhi Japan Jamaica ni mekagirira muno makiria ni ndigukorwo imakorwo na facilities ciega kana ni gukorwo makorwo na tengeri maciaro mari ono horo cio wa gutengera undu wa mbere gwiciria ni mari talent arafu riu magakorwo na facilities tondu ona ingeo matitengeragira bururi-ini wa Jamaica makoragwo America and America ni very famous na short races tariu ngirora kiharo giki maratengerera ri ni specifically githondeketwo kire kia athletics ti uhoro uguo ithu tuthondekaga iharo kuria Kinoru tugekira raini ithatu cia mahenya ni specifically ni athletics ndigwiciria gwi kundu kungi makoretwo magika uguo America ndire ya host event teno ringi cine athletics ni ria mbere na makonania ati no turi murehere kindu kiega so ihenya riri uraigua ria 100 meters ri twaragia na uria oyo wito wa 100 meters athiaga gutengerera bururi-ini wa Italy tondu gym ya Kasarani ndire na weights iria angienda tondu to shuma ciothe iria oyaga no nginya ukorwo na specific ni undu wa specific race iria urathi gutengera Omanyala angiaga guthie Italy ri riria kwina race nene ri ndakoragwo agika wega na ngwiciria thutha wa Kipkeino Classic ni arathiete Italy muthenya wiki imwe no acoka kuma hindi yo ndari ya recover ringi tondu ona ni acindirwo Diamond League so ndungikimenya ni training ya cenjirie no facilities ni kindu gia bata muno na Africa tutikoragwo na indo ta icio na ndiguko na ria corona twikirire horo ucio ithi especially kia mahenya tondu mbeca ni DBF ni maheaga mbeca nyingi muno makiria tuo absolutely na ingiuga tire referee is all about facilities ogirora atengeria itu a 10,000 meters 5,000 meters marathon muno marathon tondu yo ndiendaga kindu kingi you just need shape ya mwiri waku na weather njega niki mekaga wega no hakinya ihenya riothe rirenda program ngurani ya kwihaririria agatuika aritu na igwire Fadano Manyara kiaria matarathie mwana wa America akiuga ati program yake ya training in a day nikinyaga 6 hours rimwe na akorwa na a lot of gym work iri koragwo ho na nikuga ati uhoro to city wa gutegera gukunja na riu nturagire na challenge referee o hingo cio turarikania ati Kenyans are talented in every area nikirona hea mundu reto Angela Kutoi yako imera gathika hota Wimbledon tennis na kio Manyara nerona ni ati si ati mbioni ya Amerikani peke yake Kanada wa Jamaica nikuga tutugikirira muno uhoro wigi facilities thino mahia maitu we can produce champions in 100 meters 200 meters 400 meters guthikinya marathon referee tiga Safaricom M-Pesa Foundation ikoragwo na talent academy Kenya ndigwiciria ni kuri na no ndirikane mwaka wa 2018 he mutengeri wa Jamaica warikirie namba 4 thiini wa steeplechase kule Australia na kimuhete morali ya gukorwo agitengera steeplechase ihenya famous muno na Kenyans augire kuma riria atwarirwo Kingston Athletics University athire akiona we arithomagira kindu gitagwo steeplechase kuguo ni mari nginya university ati ukiuma cukuru ni urenda guthi gutengera ihenya uthiaga university iyo wow na riu ri Waithaka thutha gukorwo akihota na thi amini gukorwo kirihota na midire yo ya fedha thino wa macindano maya na gukorwo akigathiririo muno thutha gukorwo na nguraro na gukorwo agika wega ni akigite na horo cio wa gukiaraniria na ino ni miario imwe iria aritie thutha kuhota na ihenya riu Kumarito ni Stanley Waithaka kuma mwena wa Nyahururu Rishau Pondo itura ritagwo Raiceri kuni kwenjiarirwo na ngarererwo umuthi ndahota gukana silver medal kare world championship ko USA na ndiracokeria Ngai ngatho niko nginya hau ngacokeria mundu wothe played part ko nginya hau coach wa kwa Mr. Kamau my coach Mr. Jenga my company